Gĩikaro gĩa gũthũrima maabitha a borithi kĩambĩrĩirie mũkawa-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kĩratongorio nĩ komishona wa rũhonge rwa ũtungata wa borithi Ronald Musengi. Maabitha arĩa manekithia arutwo a ũtwarithia wa ngari igeranio moima na ihinda iritũ gũtarĩria kũrĩa marutaga mbeca. How come these deposits were not done when you were a sergeant at Garissa? When I was Dadaab 2000, that was 2003-4. You could not access an M-Pesa easily by that time. Are you serious? I'm serious. Umwe wa maabitha acio ũrĩa ũhũngirwo mahũri nĩ Patrick Katheka, ũrĩa wĩteteire atĩ we na maabitha angĩ a borithi nĩ mahũraga biacara ya kwendia mbembe rĩrĩa arutaga wĩra mwena wa Eldoret. From the documents we have, you appear to be depositing a lot of money, 640,250. Frequency of deposit 70 times. Where would that money be coming from? Whoever is in the office, when the brokers bring us the money after selling the maize, whoever is in the office will take that money and then deposit it. After depositing, then you distribute to the forwards. Nĩ atarĩirie gĩikaro kĩu ũrĩa mahũthagĩra ngari ya borithi gũkua mbembe icio kuma Kitale na gũcitwara Eldoret. Katheka anarũgamĩrĩra igeranio cia ũtwarithia wa ngari mĩciĩ-inĩ ya Meru, Eldoret na Naikuru, na nĩkuo kũratuĩka amũkagĩra na gũtũma mbeca kũgerera M-Pesa. We have told you to produce your wife bank statement before you come here. You have not brought it. We have given you a provision. You want to argue with us. Gĩikaro kĩu ningĩ nĩ kĩhũngire mahũri obitha ũngĩ Polycarp Ochieng wa gĩkĩro kĩa inspector, ũrĩa kũratuĩka nĩ matũmanĩire makĩria ya nuthu mirioni na Katheka kũhĩtũkĩra M-Pesa. Nĩeteteire atĩ mbeca icio cioimanire na biacara ya wendia wa mbembe ĩrĩa marutaga. Mũbango wa gũthũrima maabitha a borithi nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mĩena ngũrani ya bũrũri igeria-inĩ rĩa kũrũa na ungumania. Gladys Kego, Inooro TV.